Good morning. Kwiragwo kwaria ti kumenana na kwaria ni gwetha kihonia, na ngakihoka ati tukoragwo tugithie na mbere na kwania kwaraniria na gwetha kihonia. Ngacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku, ngacokia ngatho ni undu wa gutucagura na kwiroragira Kameme TV o rucini o rucini o rucini, na Ngai wa muoyo urokurathima hindi ciothe. Guku nikuo tugaga no tugutonga in Jesus name, na mundu athi kuria kwi irathimo no irathimo igwatagira. Thiaga na mbere na gucemania na andu makanjira ukiuga uguo ni tukenaga muno, na nie ngetĩkia uguo, na magathie na mbere na gutonga na kwiyonera magegania ma Ngai. Ndakwirire kiria waragia na kiria uthikagiriria nikio githiaga na mbere na kuhanika muturire-ini waku. Wigwatagire irathimo, wigwetagire, tondu ni twaheirwo hinya wa kuruma na kurathima, na twacagũrire kwĩrathimithagia na kuga no tũkwĩgwatĩra. Inyuĩ mwakorwo mũtirenda kwĩgwatĩra ũtonga, niĩ no ngwĩgwatĩra, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akanjonorithia, na gũtirĩ hĩndĩ Jesu agagũconorithia angĩkorwo nĩ ũmũgwetaga na ũgetĩkia na kinyi atĩ maũndũ marĩa ugaga nĩ mekũhanĩka. Wauga nĩ ũkũhara, no kũhara ũrĩharaga. Wauga nĩ ũkũrwara, no kũrwara ũrĩrwaraga. Wauga gũtirĩ mbeca, no gũthiĩ irĩthiaga. No wauga nĩ cigũka, nĩ gũka iriũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo Wangeci Kariũki. Ndĩramwĩrire wĩtĩkio nĩ kuona indo iria itarĩ ho ta irĩ ho. Angĩkorwo nĩ nyũmba wĩtĩkĩtie nĩ ũkagĩa, mĩonage thĩinĩ wa hakiri ciaku, ũkona ũbangĩte indo, ũkona riko rĩaku, ũkona kũrĩa igũrũ, ũkona gũkũ thĩ. Wona ũguo na warutanĩria werutanĩria rĩ, no igũka, tondũ mũheani nĩ Jesu, na ndoragia mũndũ kĩũria agĩũka gũkũrathima, na ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Wĩ wa bata na nĩkĩo wĩ muoyo. Twambe tũrore ndũmĩrĩri igĩrĩ na tũgĩcokereria tũgũcokereria na mwanake wathiĩte na agakorwo akĩũrwo nĩ mwĩhoko mũno makĩria, agakorwo akĩingĩra ũnyui wa njohi nginya agakorwo agĩtanio na ngui, nĩ ũndũ tondũ ngui noyo ĩrĩagwo ĩgakomwo harĩa yakorerera, tondũ akĩrĩagwo agakoma mũtaro-inĩ. Nĩ acokire agĩthiĩ agĩkora into a coma, ekĩrĩirwo ndawa njohi-inĩ, agĩikara ena koma kana ena koma thikũ 10, na Ngai akĩmũhonokia. Na rĩu aragĩria na arĩa metuaga mabingwa. Mũndũ ambagĩrĩria gwĩtua bingwa atĩ sasa sijui bangi kidogo, sijui sisi tulienda rave. Ũcio nĩ ũrimũ ũkoragwo naguo, na nĩ aragĩria anake acio arĩa mareingĩrĩria thiritũ-inĩ na arĩa meingĩrĩte na makakorwo me mĩnyororo-inĩ ya njohi na ndawa cia kũrebia. No mbere ndaya mũndũ ũgwĩtwo ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo wa njohi, mũndũ ũgwĩtwo Alicia Nyagũthiĩ, mtu wangu ako ndani sana Dubai, arakarĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ kũingĩrĩra Matiang'i, na nĩ arakoretwo akĩnjĩra ira ngeithie twana twake, na agatwĩra nĩ egũka likizo nĩgetha kũmarehera madola. Betty Kim gũtirĩ hĩndĩ Wanjikũ akamwĩhoka, tondũ marĩragĩra nda ciao, atumia nĩ marĩ tha maheo kamweke. Na twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, atumia tigai, reke tũthi tũcagũrwo kũrĩa macinani, na atumia mũcagũrage atumia. Kũrĩ hĩndĩ athuri magoka gũtũrĩrĩra o ũguo atumia mararĩrĩra athuri nĩ ũndũ wa two that gender rule. Koguo atumia ĩtĩkĩrai gũtiga gũtuĩka thũ cia atumia anyu, na rĩrĩa gwathiĩ gĩthurano ĩtĩkĩrai gũcagũra mũtumia. Atumia thaa icio na mangiuga nĩ mekũrũgamia president, mũndũ ta Martha Wangari wa Karũa no kũmũrũgamia, mũndũ warĩ ũcamba arũagĩrĩra, mũndũ mũthomu ũĩ nginya watho. Atumia tigai gũtuĩka thũ cia atumia enzenyu, na kura yoka 2022 cagũrai atumia nĩgetha onao magoka gũtũhoya kamweke. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ kũhana atĩa? Ithe ndũigua ũhoro ũcio wa atumia? Ndaigua. Wauga we nĩ ũratekĩra macagũrwo kana ũrenda mekwo atĩa? Nĩ mang'ang'ane ta ithuĩ. Nĩguo kuga? Nĩ mang'ang'ane. Na inyuĩ no mũgoka twamũcanũka mũno hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ithuĩ mũgatũkora. Kũrĩa umire nĩ kwega? Kũhoro. Kwega biũ. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Moro. Ũmũthĩ? Wauma Moro woka? Thaa 9. Nĩrĩo ũkũingĩraga ngari? Nĩ rĩtana rĩa ngoro rĩa gũteithia mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Ndũkĩmageithie haha kamera namba ĩmwe mere rĩtwa rĩaku na nĩgetha twambĩrĩrie. Ha marĩtwa njĩtagwo John Kamau wa Njũgũna, gwitũ nĩ Moro, na ndĩ mũkenu mũno gũkorwo TV-inĩ gwa Kameme. Nĩguo. Kamau, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Kamau nĩ mwana wa ũ, waciarĩirwo kũ, rĩ, mwĩna ũ, mamu wanyu etagwo atĩa na baba wanyu etagwo atĩa? Kamau nĩ mwana wa mbere. First born. Biba, wa my mother etagwo Ruth Njeri, na my father etagwo David Njuguna. Although nĩ agĩpastire 1999. Aro mama kwega kuraga. Na Moro andũ aingĩ mamũĩ Njuguna wa Budi. Nĩguo. Na miaka mĩingĩ mĩhĩtũku kuma 2004 nĩ ndeingĩririe ũnyui-inĩ wa njohi. Aboke atĩrĩrĩ, mwaciarĩirwo kũu Moro, mũrĩ ciana cigana? Tũrĩ ciana 3. Niĩ John Kamau, harĩ nũmĩrĩri wĩtagwo Julius, na harĩ my sister mũnini. Nĩguo. Yeah. Rĩu rĩ ũkĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana? Yeah, ndarĩkia kĩrathi gĩa kanana the year 2001, cukuru yetagwo Molo Academy. Yeah. Warĩkia wathire kũ? Ndarĩkia ndathire cukuru ĩgirigiri ĩtagwo Kwelel. Kwelel ngĩrĩkia 2005. Ũgĩthoma ũkĩrĩkia 205? Yeah. Na warĩkia wathire kũ? Ah, nĩ ndaikarire mũciĩ kahinda karĩa mũira nyingĩre campus na ngĩka CPA mathabu. Nĩguo. Ngĩcoka ngĩgĩa chance ya kũingĩra Jomo Kenyatta University. Wow. Yeah. Ũkĩingĩra Jomo Kenyatta? Ĩĩ, na Ũnyui wa njohi rĩu ũkwambĩrĩria kũ? Ah, nyua njohi ngwanjĩrĩria kwererio kahora kahora. Ĩĩ. Nĩ mabesti? Nĩ mabesti na kwenda association. Mũtambũrwo. Ĩĩ, ũtambũrwo hanini haha na harĩa. Rĩndĩ. Ĩĩ. Ehe. Na ũtũguge. Ĩĩ. No yo ndiakĩrĩ ndiekambire ũru mũno ta harĩa ngĩrĩkĩrĩria campus. Nĩguo. Ah, hau nĩho yatĩkire control hanini. Nĩguo. No wĩ mũnini nduonaga. Ndũngĩkorwo ũgĩciria atĩ nĩ gũgwĩka atĩa. Tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũru mũno nĩ atĩ andũ arĩa wonaga manyuĩte mena gĩko rĩ, Nĩguo. ndwĩciragia nĩ andũ a substance. Nĩguo. Ndwĩciragia hĩndĩ ĩmwe marĩ tawe. Ĩĩ. Yeah. Njĩra atĩrĩrĩ, nĩ rĩ rĩu wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩnyua njohi? Rĩu rĩrĩa yokire rĩu nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha wĩkore no kũnyua ũranyua, no kũnyua ũranyua, ndũrahota gũ control njohi yaku, nĩkĩ gĩathire na mbere? Njohi nĩ ĩthiaga ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo frustration. Na wĩ frustrated mũndũ ndahota, mũndũ akoragwo wĩ frustrated wanjagia kũnyua rĩu ti ta njohi, ũmĩnyuaga ta ndawa nĩgetha ũhorerie. Nĩ kũng'ara? Ti kũng'ara, rĩu ũmĩnyuaga ta ndawa tondũ maũndũ maingĩ nĩ mekĩkire, nĩ ũbutirwo wĩra, nĩ ũgĩire gĩko hanini, nyũmba nĩ ĩhingirwo, maũndũ ta mau. Rĩu ũgũkinya level ĩyo mũndũ ndamĩnyuaga ta njohi ya starehe, ũmĩnyuaga rĩu ta njohi ya kũhoreria kĩrĩa. Rĩu we nĩkĩ Frustration. gĩatũmire wambĩrĩrie kũnyua nĩ ũndũ wa nĩkĩ kĩahanĩkire? Nĩ ndandĩkirwo wĩra haha Thika. Hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia university? Ndirĩkĩtie. Ndĩ fourth year. Mũndũ ona performance yakwa ya cukuru eka atĩ akenio nĩ niĩ nyandĩka wĩra. Ehe, ehe. Ndarutanga ngĩnyua mũno nakuo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũrĩkũ? Ndĩ human resource manager. Ngĩnyua ngĩtigania wĩra tondũ nĩ nemirwo nĩ gũkĩra, frustration cianjĩrĩria hau, nemirwo nĩ gũkĩra, performance nĩ thire thĩ, na nĩ ũrona we nĩ ũrehoketwo mũno, koguo nĩ mũndũ nĩ akoragwo na rĩciria rĩa na thutha, ũkageria gwĩciria ĩ nĩ atĩa kũrathiĩ ndagĩka ĩno, andũ othe nĩ marararamika na amwe nĩ mararia ũru. Rĩu mĩario nĩ thiĩ ĩngĩkũrĩaga na thĩiniĩ, ciĩtagwo secret frustration, nĩ frustration cia thiri. Ĩĩ, ũtangĩra mũndũ. Ndũngĩra mũndũ na ndwenda kũ-discuss nginya na mũrata waku, no we Nĩguo. nĩ irakũrĩa na thĩiniĩ. Nĩguo. Rĩu ndatiga wĩra ũcio ngĩcoka mũciĩ rĩ, nĩ ndagĩire ngĩ-graduate July 2011 na ngĩona wĩra ũngĩ ta sales manager Dar es Salaam wa ndawa cia Tanzania? ng'ombe. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo no ũranyua kana wacoka Ndũge haha mũciĩ nĩ ndamba kũmaka. Kũrĩa mwacoka moro? Ĩĩ, ndamba kũmaka hanini. Ĩĩ. Ndacoka ndona wĩra ũngĩ. Nĩguo. Kũrĩa nĩ ndaikarire mwaka wa 2012 o wega na 2013, no 2013 hau gatagatĩ-inĩ ngĩnyua mũno. Hĩndĩ ĩno weĩra ndũgũcoka kũnyua njohi rĩngĩ tondũ nĩ watuĩka frustrated na wacoka mũciĩ. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ rĩ, ndweĩraga kĩrĩa gĩatũmire ũtige mwena ũyũ? Gũtirĩ thirĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩraga mũndũ niĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndonire ndigũcoka kũnyua. Problem ya njohi nĩ atĩ wakunda makai merĩ wambaga kũriganĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrabangĩte. Na rĩrĩa ndakinyire Tanzania ngĩkora nginya njohi ĩna raithi mũno kũringana na mũcara ũrĩa ndĩrona, na ngĩthiĩ na mbere na kũnyua mũno, kũnyua kũnyua kũnyua, na ndanyua ndanyua mũno nĩ nda developire blood pressure. Haya, ũrĩ o Tanzania? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Rĩu hĩndĩ nĩ ũndũ ĩno wa weight. ũranyua nĩ ũtigire wĩra kana no ũrathiĩ? Ndĩ wĩra, ndĩ wĩra, no rĩu blood pressure ĩno rĩ nĩ ĩrahenia tondũ ĩrahanda rũcinĩ kahanda mũno, ingĩkamenya nĩ pressure rĩ, thire ndaruta roko na mwĩrĩ wahorera. Nona ndũrĩ na mathaa ma kwĩ-diagnose ũmenye. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa Tanzania rĩ, nĩ ũgĩire arata? Nĩ ngĩire Mũranyua arata nao? tene na Kenya kwanja na manyonie nginya handũ mathiaga magacemania marĩ a Base. Kenya, ĩĩ, base, na amwe nginya nĩ athuri akũrũ. Oh God. Ambition ciothe nĩ ciora. Ehe. Hĩndĩ ĩyo wambirie gũtururĩra gũthiĩ wĩra kana ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ kwambia No gũtĩra ndĩrathiĩ wĩra? no no ndĩrang'ang'ana mũno. Nĩ ndĩrathiĩ. Advantage kĩrĩa kĩambaire time nĩgetha ndikague mũno na ihenya kũrĩa nĩ atĩ andũ kũrĩa nĩ reluctant. Andũ maũndũ mao nĩ kahora. Matirĩ haraka. Matirĩ haraka. Njohi nĩ yathire gĩkinya handũ hangĩ ngĩnjia rĩu kũnyua njohi ndũrũ nĩgetha nginye harĩa ho. Nayo njohi ĩyo ndũrũ ĩgĩkinya handũ ĩgĩkorwo rĩu no ndĩrandeithia. No nginya wongerere gatumbako hana harĩa nĩgetha wĩkare atĩa? Mayolo. Wĩkare hai. Ai. Ngĩ develop blood pressure ĩkĩndindĩka. 2014 December ĩkĩndindĩka. Ngĩũka gũthondekerwo haha Neema. Na ngĩcoka o wĩra o kawaida. Ndaikaranga ndabutirwo wĩra. Ngĩtuĩka more frustrated. Njohi no yatũma ũbutwo wĩra? Ĩĩ. Nĩ gũtĩra tĩra. Ngari nĩ ngũthithirie mũrango ngĩthiĩ. Tondũ coordination nĩ yũrire tondũ ndũrĩ ũraruta roko. God. Ta handũ hamwe ndaringĩirwo junction-inĩ ngiumĩra gwakwa. Ngari ĩyo it was speeding ona nĩ Ngai wandeithirie. Ngĩikio pavement-inĩ mwena ũyũ na ngari ĩgĩcwavu ĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No matiamenyire nĩkĩĩ gĩatũma. Tondũ kwarĩ rũcinĩ makĩmenya ndiarĩ mũrĩu makĩthondekithia ngari. No me frustration icio cia tũndũ tũu nĩ cirathiĩ ngĩkũrĩaga onawe. Ĩĩ. Ndabutwo wĩra nĩguo maũndũ mathũkire mũno. Kũrĩa andũ nĩ moĩ kwaria. Rĩu ũkũnyua rĩ, wabutwo wĩra rĩ, maũndũ makanjia kwaria. Ah, yule ni mlevi mbwa. Nĩ ngui ĩkomaga anywhere. Haya. Megũgwĩta mlevi mbwa. Mlevi mbwa yule. Nĩ gũkoma kũndũ guothe barabara. Kũndũ guothe kũrĩa wakinyĩrĩra. Koma harĩa koma. Bũrũri wene rĩ, ũgũbutwo ũikare o kũu na ndũrĩ na mbeca. No kuo ngũikara ũtaragĩciria. Rĩu no wanjie kũnyua tũ saving ũgĩtuaga nĩ ũgwetha wĩra ũngĩ. Nĩ ũrĩa njohi ĩrakũhenia. Njohi yatũmaga njohi wanyua ĩkavaga tũ frustration tũu tuothe. Ũgaikara wĩ stable. No wacoka sober. Mathĩna macio maku mothe makorwo me magnified. Makorwo manene hete makahana kĩrĩma. Rĩu no ũnyuire kanini nĩgetha macoke thĩ hanini. Nĩkĩo arebi manyuaga. Nĩkĩo arebi manyuaga. Na nĩkĩo mũndũ ũcio no nginya anyue rũcinĩ. Tondũ karĩa aranyuĩte hwaĩ-inĩ kahũa. No nginya anyue kangĩ rũcinĩ nĩgetha kamũ keep going. Ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ wanagĩkorwo wĩ mũrĩu nĩgetha tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ. Arebi acio mũndũ akoragwo arĩirio karĩrio agĩtĩrwo kũndũ HR akarĩrio nyina akamwarĩria na akona nĩ etĩkĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ no macokagĩrĩra kana makoragwo magĩciria atĩa? Harĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ũkoraga mũndũ ũrĩa ũragũtara rĩ ena cuba yake mwena ũyũ. Mũgũtari. Mũgũtari. Nawe mũndũ ũyũ nĩ ũranyua mũno. Nawe anyitĩte kĩ? Cuba. Cuba. Ũndũ wa kerĩ, njohi nĩ ĩgũkundĩkaga meciria. Ũgakorwo wĩ kĩnji-inĩ. Ũrigicĩtwo ndũremenya. Ta rĩu ngũhe mũhiano rĩ, he mũndũ mũrata wakwa wakaga itĩ. Arakire itĩ njega mũno cia kĩrabu. Nĩguo. Aracigarũra ũguo araikarĩra aranyua mbeca mũcara ũrĩa araheirwo. Ala. Koguo ũcio nĩ mũndũ mwĩke atĩ? Aragarũra itĩ icio aratigĩte cia kĩrabu. Itĩ ciarĩ ciake ciake nĩwe ũrakaga no ũhetwo tenda ya gwaka itĩ. Nĩguo. Arĩkia rĩ, citigũkĩgarũrwo na kũhatwo na ciguo wega. Agacikarĩra akanyua mũcara ũrĩa arĩhwo. Wa itĩ icio. Wa itĩ icio. Agaũtiga hau. Kũu nĩkuo kũrigicwo. Koguo ũkĩenda kwĩra mũndũ tiga njohi, ta tuĩka kĩonereria kĩega. Mũndũ wa njohi ndangĩra mũndũ wa njohi atige njohi. Ĩĩ tondũ ndĩrakwĩra meciria-inĩ makwa ona niĩ ndĩrakĩmenya nĩ ndĩranyua. Mũrebi andũ meciragia mũrebi ndareciria. Mũrebi akoragwo na conscience. Na conscience yake ĩkoragwo ĩtindĩkĩtwo mũno tondũ emotion ciake nĩ ihaicaga na ihenya. Na nĩkĩo ũkona mũrebi akĩrĩra. Rĩu mũndũ ũcio njugaga arĩragia nĩ roko. Ti roko. Akoragwo atindĩkĩtwo ahobanĩirio nĩ maũndũ maingĩ mũno meciria-inĩ make. Na rĩu ahobanĩirio nĩ maũndũ macio maingĩ mũno meciria-inĩ make rĩ, ũkĩmwĩra atige njohi rĩ, nake arakĩona nĩ ũranyua. Rĩu anjagia gũkũmena. Atakĩragwo nĩ ũyũ, atakĩragwo nĩ andũ arĩa othe maranyua. Mamu wanyu agĩkwĩra ũtige njohi ĩtagĩkoragwo akĩnyua. Reke ngwĩre. Arebi harĩ ruga ĩrĩa maragia irabu-inĩ. Na ĩkoragwo arĩ thumu. Ĩkoragwo arĩ thumu harĩ meciria ma mũndũ ũrĩa ũranyua. Especially ũngĩkorwo ũnyuaga na andũ a karevo kangĩ arĩa magũkĩrĩte mĩaka. Ruga ĩrĩa makoragwo makĩaria kũu, ũkoragwo ũkĩmena society yanyu. Ũngũroga kũmĩmena. Atumia matiagĩrĩirwo nĩ kuga ũũ. Na nĩkĩo ingĩ wona imwana nyingĩ ikĩnyuo na kũrĩa cukuru kana university. Ũkũigua language nĩ yanjirie gũcenjia. Manze buda anasumbua sana. Ah, ni mother ana call. Nona. Maka develop rumena. Eh, rumena na bully. Mũndũ agatuĩka bully. Mũndũ ũcio ndangĩrĩka ũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrĩ o Tanzania mĩtaro-inĩ? Ndĩ o Tanzania mĩtaro-inĩ. Ngĩgiĩkanga kũu. My friend akanjĩra ndĩranyua mũno tũkahĩtania mũno. Nĩ ũndũ wa denial. Ona nĩ gũkinya na nĩ ũkũigua na nĩ maita maingĩ nĩ ũkũigua rebi ingĩ makĩũria ciũria ciũria crazy, ciũria queer. Mũndũ ũcio araikara agakũria atĩrĩrĩ, he yaku nyuĩte. Nĩguo moragia. Ĩĩ, mũndũ ũcio agakũria atĩrĩrĩ, he wĩra athũkĩtie. Nĩguo moragia. Nĩ ũguo mũndũ ũngĩ ekũria nĩ ngũrara kwanyu. Mũndũ ũcio ageria kũ-justify mahĩtia marĩa areka. Nĩguo. Matirakũ affect. Nĩguo. Tigana nani. Ĩtagwo denial. Na rĩu rĩ, haha rĩu wĩ Tanzania nĩ haha okire rĩu ũkĩona rĩu it's too much kana rĩu no ũrahota kũrĩha nyũmba kana rĩu wambirie gũkoma mĩtaro-inĩ? Nyũmba nĩ ĩrarĩhĩka. No ĩrarĩhĩka na thĩna mũingĩ mũno. Ngĩcoka kwa bahati mbaya ngĩ develop blood sugar, diabetes, diabetes mellitus na ndimenye. Niĩ ndarenga kiro kuma 109 kgs to 48. Ũrĩ o Tanzania? Ĩni. Ngai. Andũ matikuga. Ngageria remedy ciothe. Gũkarema. Ngageria kũrigwo nĩ kĩ. Ngĩkinya Kenya rĩ, ndokire ndĩ mũrwaru. Ah, tũkire na my friend. Twakinya Arusha ngĩremwo nĩ gũtwarithia ngari ngĩmũnengera. Na ngĩanjia gũtahĩka. Tũgĩũka ngĩkĩra mũhaka. Ona passport ndikĩhũra mĩhũri nĩ gũkanyingĩrĩte. Ngĩgeria gũthondekithio gũkĩrema. Ngĩũrũra ĩ, me mathaa kĩgiĩka moro ĩ gũkĩrema. Nĩ kwagire mũrimũ. Ĩ no menya percentage nene ya andũ meciragia ndĩ positive. Wĩ mũkingo. Ah, ũyũ rĩ. Athire Tanzania kuponda raha. Kuponda raha, ũyũ nĩ mũhĩnju mũno. Mũndũ wĩna kiro 48 angĩkorwo atĩa? Angĩkorwo atĩa normal. Ũrwarĩte ũguo rĩ, no ũranyua kana nĩ ũtigire rĩu kũnyua njohi? Ndũona mbeca itikĩagire? Nĩguo. Ũgĩona ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩu. Ũrainaina nginya moko ndũngĩkĩrwo cai mũihũru ũnyue. Nĩguo ndathire handũ ngĩthimwo cukari. Mũndũ ũmwe tu agĩciria handũ ndathiĩte laboratory agĩthima cukari. Ũrĩa nĩwe? Ũrĩa nĩ niĩ. That is last year. Last year April. Ndoka Kenya February. Koguo na haha nĩngeretie kũheo heo irio. Haya, ũgĩetha ũrigiti? Ngĩetha ũrigiti. Ũkĩonekana cukari hĩndĩ ĩyo ndathimirwo warĩ 31. Nĩ bado ũrebi ndũrĩ ũragũthira. It was so unfortunate tondũ ndaregire gũkoma thibitarĩ. Ũguo kahora kahora ngĩtwarwo kwĩ mandagĩtarĩ ndawa rĩmwe nĩ ndĩranyua rĩmwe ngaga kũnyua ndanyita tũbeca nĩ ndutire roko na no rĩo na diabetes. Nĩ ndĩraruta tũwĩra twa hapa na pale ngoka Nairobi ngacoka gĩcagi ũguo ũguo na ngoka nganyua Nairobi ngaremwo nginya nĩ gũcoka. Maũndũ magĩthũka mũno. Mũthenya wa mĩthenya nĩ ndokire Nairobi ngĩnyua haha handũ ha River Road. Ngĩspike njohi-inĩ. Rĩu Nairobi ũroka kũrĩ arata? Ndoka kawĩra na nĩkarĩha. Ngai. Ũhana ũyũ wa njohi na itĩ? Ĩ ũhana ũyũ wa njohi na itĩ. O harĩa karĩhĩra rĩ, ndigũthiĩ haraihu. O hau raini ĩyo. Nĩguo. Na ngĩiywo indo ciothe, thimũ, mbeca, kĩ. Ũgĩkĩrĩrwo ndawa? Ngĩkĩrĩrwo ndawa. Na ndawa nĩ yandindĩkire mũno tondũ blood toxicity yarĩ igũrũ mũno ndathiĩ gũthimwo. Rĩrĩa ndakĩũnganirio ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndaregirwo thibitarĩ inya. Wonganio rĩu nĩ Mũsamaria? Nĩ rĩu my brother nĩ akĩhũrĩrwo thimũ na oka na njoya. Na ndwara Moro. Between Moro na gũka gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndarigitĩirwo. Ndaregetwo nĩ thibitarĩ inya. Ũyũ nĩ egũkuĩra gũkũ, ũyũ nĩ egũkuĩra gũkũ. Mũnyaka thibitarĩ ĩmwe Naikuru nĩ yanjoire. Na ĩkiuga mũndũ nĩ tũkũng'ang'ana nake. Tuone kana nĩ egũkĩra. Njiguaga hĩndĩ ĩmwe cũcũ okire kũnyona kũu ICU. Auma nja akĩra my brother ĩhĩ. Ũyũ mũndũ witũ nĩ akuire. Ahagĩkĩtwo mĩberethi kũndũ guothe. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ akuire tene. Kũhenio tũhenagio. Thikũ ici gũkinya 6 7 na ndarĩ okĩra na ndarĩ aria rĩ. Nĩguo. Ũyũ nĩ athirire. Ala. No Ngai nĩ mwega nĩ nda. Nĩ wokĩrire mũthenya wa 10. Wokĩra wonire kĩ? Ndokĩra rĩ. Nĩkĩo ngwĩra njohi no ĩkũrigice rĩ. Ndanjirie gwetha mũbuto wakwa ngethe njohi. Ala, wĩ thibitarĩ? Ndĩ thibitarĩ, no ndageria kwĩyoya ũguo ngeciria nĩ kũreba, ngahorera. No cũcũ ũngĩ warũgamĩte hau nĩ waugire, Ngai, mwana witũ nĩ okĩra. Ngĩrigwo kaĩ cũcũ arauga atĩa ningĩ, kaĩ mwana agwĩkĩte atĩa. Ona ndarigire rĩngĩ tondũ acutire nja agĩthiĩ agĩtana. Agĩtana. Amwe matha makĩingĩra magĩkora ndokĩra. Ngĩũria mathĩ kaĩ ũmũthĩ tũtakũinũkaga. Nĩguo nderorire gĩthũri ũguo ĩ, ngĩona nginya nguo iria njĩkĩrĩte rĩ. Ngĩcoka ngĩona mũthuri ũngĩ haha ũrakaya. Nĩguo ndamenyire ndĩ thibitarĩ na ndĩ muohe magũrũ nĩ ũndũ wa kwĩikia. Na guoko kũmwe tiga rĩu kũrĩa kũrekĩrwo drip. Hau nĩho njohi yanginyĩtie. So far. Na ngĩgiĩka mũno ona ndauma thibitarĩ andũ meciragia, ona my brother othe meciragia mũndũ ndakanyua rĩngĩ. Nĩ ũkũnyua rĩngĩ? Nĩ ngũnyua rĩngĩ. Ona ndũrĩ mũtwe. Haiya, ũnyue rĩngĩ njohi? Ĩĩ nĩ ngũnyua rĩngĩ. Wahona? Ĩĩ. Ona magũrũ matirahota gũthiĩ wega no ndĩrahota gwetha ũguo ngathiĩ ngetha kĩrabu. Nduonete rĩu nĩ ũgũkua. Ndwerirwo warĩrĩ ina koma? Maũndũ macio mothe ũrakĩona nginya mbiri ya thibitarĩ ũragĩthoma ũkona. No rĩu wĩ mũrigice. You don't know. Gũtirĩ ũndũ ũĩ we. Wacokire gũtigĩra njohi ha? Ndanyua after thibitarĩ my brother nĩ atuĩkire worried. Agĩũka akĩnjĩra ĩhĩ reke tũthiĩ, reke twethe njĩra tũngĩgũteithia ume mũtego-inĩ ũyũ. Na nĩ makĩonire njĩra makĩaria na mũndũ macemanĩtie handũ wetagwo Felix. Akĩnjoya akĩndwara Teen Challenge. Kũu nĩkũ? Na nĩ faith based rehabilitation. Rehabilitation. Hau nĩho ndarurumũkire ngĩhingũka maitho. Ĩĩ. Ngĩona ndĩrarĩ nduma-inĩ. Ĩĩ. Na ngĩrecover, diabetes ngĩhota kũng'ang'ana nayo na ngĩhota kũmĩmanage na ngĩcoka mũndũ normal. Waikarire rehab kahinda kaigana atĩa? Ndaikarire 11 months. Rĩu nĩ wainũka. Nĩ wa decide ndũkũnyua rĩngĩ? Ndecide ndikũnyua rĩngĩ na ndeka preview ya maica makwa mothe. Na ndeciria nĩ wega mũno nyandĩke history yakwa ya maica nĩgetha he mwĩhoko mũciari ũrĩa wĩ hau ũrona mwana wake tathirire. Na ngĩandĩka nginya maũndũ ma secret frustration marĩa magiaga nginya aciari. Nĩguo. Ũkona mũciari nĩ arakarire agĩkũrenda useless. Ta rĩu ngũhe scenario ĩmwe. Scenario ĩmwe yarĩ njũru mũno nĩ hĩndĩ ĩmwe ndanyuĩte Naikuru ngĩinũkio nĩ ndereba mũkũrinũ. Mũkũrinũ ũcio agĩthiĩ akĩra my mother, ũyũ mwana waku atirĩ wĩra, ũyũ rĩ, ũyũ ona nĩ akuire. Ũyũ gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ ũndũ angĩhota. Maũndũ ta mau mĩario ta ĩyo rĩ, ndĩteithagia mũciari ona hanini. Ĩthiaga na mbere na kũmũthing'ĩrĩria. Na rĩrĩa mũciari atuĩka frustrated, nĩguo nawe ũrikaga frustration-inĩ tondũ ndangĩhota gũgũteithia, gũtirĩ ũngĩteithia ũngĩ. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ thaa ici mena ciana iranyua njohi, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ affected kana infected na ũhoro ũcio. Either wĩna thĩna kana wĩna mũndũ wĩna thĩna kana mwĩna mũndũ wĩna thĩna thĩinĩ wa famĩlĩ yake. Andũ acio magĩrĩire gũkorwo magĩtreat famĩlĩ ĩyo atĩa? Tiga rĩu, tiga mũndũ ũcio. Famĩlĩ ya andũ acio magĩrĩire gũkorwo o makĩoya atĩa na andũ anja magĩrĩire kũmatiriti atĩa? Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga nĩ atĩ environment ĩrĩa ũrĩ, okorwo nĩ family, okorwo nĩ relatives, okorwo nĩ majirani, nĩ matigage kuoya ũndũ ũcio makaũthikĩrĩra ta waru nĩgetha ũnenehe. Nĩguo. Tigai kuoya ũndũ ũcio mũkaũthikĩrĩra. Ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ atĩ onawe wacemania na mũndũ ũcio mũhe mwĩhoko. Ũndũ wa mbere mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ andũ acio maigai mahoya-inĩ, tondũ Ngai nĩ acokaga akarestore mũndũ. Damage, intensity ya damage ĩrĩa ũgereire ti mbũtha harĩ Ngai. Ngai no agũcokie na revive no hana wega gũkĩra warĩ mbere. So ti wega tũthikagĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha tuonage ndeto cia kwaria na cia kũheana na cia. Nĩguo. Nĩ wega tũkageria kũhe nginya famĩlĩ ĩyo mwĩhoko. Nĩ wega mũno kwanza okorwo nĩ aciari makageria kũnyitĩrĩra mũciari ũrĩa affected. Nĩguo. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hi, tũraria nao? Mũraria na Tony Chege kuma Naikuru. Naikuru nĩ kwega? Naikuru nĩ kwega biũ. Ehe. Ĩĩ. Ũkwendaga kuga atĩa? Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ ndathoma rũgano rũu rwake. Nĩguo. Na nĩ ũndũ ona nĩ njereire. Okay. Nginya ũkenda kwĩruta muoyo. Ehe. Na nĩ ũndũ ngũmwĩra njohi ti njega no ndagĩcenjirie. Wacokire kuma atĩa we, Anthony? Ĩĩ. Wacokire kwĩruta mĩnyororo-inĩ ĩyo atĩa? Nĩ kwarĩrio nĩ atungatĩri. Thimũ ya Anthony nĩ yakĩgwa, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Saba saba. Saba saba, Margaret Gatigitho. Kabisa. Oh, ndĩrerorera kĩbindi kĩanyu ĩ. Ĩ nĩguo nĩguo. Madonna ũhoro wa njohi na ndĩna mwana ũngiĩte mũno nĩ njohi ngerete kũmũtwara rehab. Nĩguo. Nĩ mũthigari. Ehe. Na akore athiĩte nginya agathondekwo akagĩa na cirrhosis, liver cirrhosis. Nĩguo. Akambĩrĩria kũgũaga. Nĩguo. Ngianĩte nake na nĩ nemetwo my dear. Mwathani no egwĩka ũndũ. Ũkwenda kũũria atĩa? Niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Rehab ĩyo ndaigua mũndũ ũraheana atĩ nĩ atwarĩtwo rehab rĩ. Nĩguo. Ingĩmĩona atĩa kana ingĩteithĩka atĩa igũrũ rĩ mwana ũcio wakwa, cause he is my first born son, I love him so much. Nĩ egũkwĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ aumire mĩnyororo-inĩ ĩyo. Nĩ ekũnjĩra? Ĩĩ nĩ egũkwĩra thaa ici Margaret, ikara o hau. Okay, thank you. God bless you. Maina. Ĩĩ. Moro gwĩ sawa? Ĩĩ moro twĩ sawa biũ. Nĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũkwenda kuga atĩa? Ngwenda kuga nĩ ndĩrerora tabarĩra ĩno. Nĩguo. Ĩĩ na nĩ yangenia tondũ ona gũkũ ta rĩu gũkũ gwitũ no ngĩonaga andũ mahana ũguo. Na rĩngĩ ona rĩrĩa wagĩthiĩ ũgakora ona mũndũ nĩ ũrakora handũ ha kũmũmĩrĩria nĩ kũmwendera kũmwĩra we hatirĩ ũndũ ũngĩ we nĩ wathirire. Nĩguo. No rĩu rĩrĩa tũkuona tabarĩra ta ĩno rĩ, no igua nĩ ũkũhota ona kwarĩria na mũndũ na ũkamwĩra ũkamũhe mwĩhoko. Nĩguo nĩguo. Na makĩria ma mothe rĩngĩ ũkamũiga mbere ya Ngai. Nĩguo. Rĩu tũgĩkoragwo na tabarĩra ta ĩno ya kwaragĩria mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩingĩrĩte ndeto-inĩ ĩno. Nĩguo. Bũrũri no ũthiĩ ũkĩagĩraga na maũndũ mathiĩ makĩagĩraga. Nĩguo Maina. Ĩĩ rĩu ngaigua ngĩcokia ngatho mbeũ ya gũkũ gwitũ Moro. Nĩguo. Onakorwo nĩ akĩregire kuga nĩ Moro ha tondũ arauga Moro. Nĩ ekuga nĩ ha. Ĩĩ ndakena mũno, ndacokia ngatho mũno. Tindia thayũ Maina. Ĩmwe ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Hello, Duati. Ĩ niĩ ũyũ. Good morning. Morning to you. Kũhana atĩa? Gĩkomba gwĩ thayũ. Ah, kabisa. Ciana citũ mwĩyũmĩrĩrie iyo kũu. Nĩ gũkũ tondũ nĩ ũrakĩmenya thikũ ici gũtirĩ wa mũndũ ũkama na njĩra rĩ. Nĩguo. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Jehova ndũĩ nĩwe mũnene. Nĩguo nĩguo. Na kwĩragwo arathimaga ũrĩa wothe warahũkire na agũhe hinya wa kwarahũka rĩ. Nĩguo. Njĩra nene nawe nĩ ũkambĩrĩria gwetha mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Nĩguo mwana witũ. Niĩ ndĩ thayũ. Nĩguo nĩguo. Ũyũ mwanake. Njamba ĩyo nĩyangenia mũno kũringana na ũrĩa yacarĩria na ndaigua nĩ njamba nini. Nĩguo. Kĩndũ gĩa kerĩ ndĩmĩre kwĩna mũhoko mũnene mũno mbere yayo. Nĩguo. Na hena maũndũ maingĩ mũno Jehova amũigĩire. Nĩguo. Koguo rĩ, niĩ he ũndũ ũmwe wa Ngeci njugaga. Na njiguaga ngiuga nyonaga ta njugaga mũgarũ na andũ arĩa angĩ tondũ niĩ njugaga kũrĩa nyumĩte nĩ nyendaga kũriganĩrwo. Nĩguo. Nĩgetha ngagĩa na meciria makwa makagĩa na kanya na kana mweke wa kuona kũrĩa ndorete na makagĩa gwĩciria na ũndũ ũrĩa ndorete gwĩka. Nĩguo. Koguo mwanake ũcio ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mega me mbere yake. Nĩguo nĩguo. No akageragia gũthiĩ na mbere akĩheanaga ũhoro ũcio araheana tondũ nĩ ũhoro wa gũtara njamba njĩthĩ. Nĩguo. Tondũ njamba njĩthĩ nĩ ciingĩririe kwanja ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ meingĩrĩtie na maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na njoke ndĩmwĩre agerie kũmatara na rĩngĩ kĩndũ kĩmwe ndarĩa njamba njĩthĩ ndĩmere njamba njĩthĩ o mũndũ wothe harĩa arĩ ehoke kwĩyethera kĩndũ kĩake na gĩa kũnyitĩra kĩndũ gĩake na moko make. Matige kwenda cia bure. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩguo nĩguo Duati. Nĩgetha mũtũrĩre wagĩrĩre. Thank you Tindia thayũ mwana witũ. Ngeithĩria kĩnothia na ndamwona hau. Nĩguo nĩguo. Thank you mũno. Nĩ ageithio nĩ wageithio. Rĩu rĩ, o tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ waragĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩnjaragĩria mbeũ njĩthĩ. Tamba warĩrie mwanake thaa ici rĩ, kũrĩ mũtumia woria kĩũria egwĩka atĩa mwana wake, tondũ nĩwaigua nĩ mũborithi amũtwarĩte kũndũ akageria na e frustrated na nĩakena nĩ gũkuona, eke atĩa? Ũndũ wa mbere, mũndũ ta ũcio endaga kuonio wendo mũnene mũno. Na ũngĩkorwo wĩna hena handũ andũ aingĩ maramũ-condemn, nĩ wega ambe eherio, ambe acenjie environment, acoke nĩ wega ethane na Teen Challenge. Teen Challenge website-inĩ ĩho, no ĩrĩ na Team, team Challenge? Teen, teen. Teen, Teen Challenge. Ĩrĩa ya imwana. O Teen Challenge. Ethane na Teen Challenge, marĩ harĩa Mzee wa Nyama, harĩa Naikuru Pipeline, orĩrĩrie hau nĩ akuona. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩrutagĩra kwaria andũ, kwarĩria andũ ta acio arĩa makoragwo na thĩna ta ũcio? Ndĩrutagĩra mũno mũno, na nĩkĩo nyandĩkaga articles. Hena article nyingĩ mũno nyandĩkĩte cia dwindled. Dwindled nĩ kũrũndwo, ũgeciria maũndũ maingĩ mũno, ũkona no ũthire njohi-inĩ. Kũu nĩkuo kũrũndwo nĩ njohi. Nĩ nyandĩkaga article nyingĩ mũno, na nĩ nyandĩkĩte article ya burden. Burden nĩ ĩrĩa ndĩnayo kwarĩria mbeũ njĩthĩ, rĩtana rĩrĩa ndĩnarĩo ngoro-inĩ, kuona andũ aingĩ nĩ macenjia. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mwanake ũcio ũranyua njohi kana mũirĩtu ũcio ũranyua ndawa cia kũrebia, mwarĩrie. Nĩ wega ũndũ wa mbere kwĩĩtĩkĩra, ũmenye wĩna thĩna, na wamenya wĩna thĩna, ũcoke wĩtĩkĩre nĩ wagĩrĩire nĩ gũteithio. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra nĩ wagĩrĩire nĩ gũteithio, gũtirĩ ũndũ ũkũrema. Na rĩrĩa wathiĩ wera aciari nĩ ũkwenda gũteithio, na nĩ ikinya rĩa mbere rĩa gũteithĩka nĩ kwamba gwĩtĩkĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteithio. Na nĩ wega wĩtĩkĩre gũteithio na ũthikagĩrĩrie tabarĩra ta ici. Na inyuĩ aciari, rĩrĩa mwahĩtũka handũ muona tũratathi, tũ pamphlet, tũkĩ twandĩkĩtwo ũhoro wa drugs na maũndũ marĩa magereirwo, nĩ wega gũtuoyaga ũgatũiga nyũmba handũ harĩa mũndũ ũcio arahĩtũkĩra akone, nĩgetha akahota gũgathoma, tiga kũmũnengera, tondũ wahota gũkorwo e indi nayo, akũrume kana akwarĩrie ũru, kana akoya gate. Nĩ wega gũtũiga handũ tũroneka, nĩgetha o mũndũ agĩthoma rĩ, kaũndũ kau nĩ gathiaga gageceti hakiri-inĩ handũ, koguo na hĩndĩ ĩrĩa areka gĩko kĩu, nĩ akoragwo akĩririkana karatathi karĩa. Ta rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, wonekaga kũ social media, wĩtagwo atĩa, na waragĩria andũ wĩkũ? Social media-inĩ njĩtagwo John K Njũgũna. Nĩ ũkũnyona hau. Facebook? Facebook. John K Njũgũna. John K Njũgũna. Nyandĩkĩra message na every na namba ciaku, kana okorwo nĩ ũkwenda ngwarĩrie, kana okorwo nĩ ũkwenda ngũtũmĩre kĩrĩa, article imwe ciakwa iria cigũgũ fit kũringana na situation Ta rĩu ĩrĩa. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ marenda warĩrie ciana ciao ta mũtumia ũcio, no ũmahe namba nĩgetha mwaranĩrie? Ĩĩ, namba nĩ ngũmahe. Ndũkĩmahe. Namba yakwa nĩ 0 7 2 0 5 8 6 1 2 9 0 7. Ũrarora haha, we ũrarora kũu. 0720 586 129. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na ũthiĩ na mbere na kwarĩria mbeũ njĩthĩ na nĩgetha maume mĩnyororo-inĩ ta ĩyo. Nĩ ũkwenda kũgeithia ũ? Nĩ ũrĩ mũtumia? Ndirĩ mũtumia, no nĩ ngwenda gũcokeria. Ndũrĩ ona person, ndũrĩ mũndũ? Aca. Ndũrĩ na girlfriend? So far, aca. Koguo mũndũ ũrahũra thimũ no nĩ ũretha? Ĩĩ, mũndũ arahũra thimũ. No, serious, ndiko joke. Yeah, serious, mũndũ arahũra thimũ nĩ sawa. Nĩ ngwenda kũgeithia Maĩ Mathaa, ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kwĩyũmĩrĩria na kũndeithia nginya hau nginyĩte. Na nĩ ngenda gũteithia rũrĩrĩ o taguo, nĩgetha ngĩcokie guoko. Na Reverend Joseph Ngatia PCA, thengiũ mũno, na andũ othe a Moro, nginya arĩa mandeithie kũnjĩkĩra harambĩ nĩgetha ngĩcoke ũhana. Ngai amũrathime. Ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa, tondũ nĩ kũĩ marahũra thimũ na hihi ti ũrĩa wendaga? Reke tũricabu ũhoro ta ũcio. Tondũ nĩ mekũhũra. Ũngĩenda mũtumia ũhana atĩa? Mũtumia ũtarahũthĩra kĩndũ gĩothe kĩngĩtwo drugs. Ndũngĩenda ta ũcio ũmũhonie? Eh? Ndũngĩenda ũhũthĩrĩte anyway, reke ngũtige, bye, ndikwenda wambie kũinaina. Ndũkĩgĩe na ihinda rĩega na nĩ Thengiũ. Thengiũ mũno. Ikara o hau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thengiũ mũno mwĩroreri, ngakĩhoka atĩ nĩ wagũkorwo ũkĩnyita maũndũ merĩ kana matatũ, na nĩ wakĩigua atwĩrwo andũ acio monio wendo mũnene mũno, tiga kũmũrehagĩra maũndũ atĩ ũrakamũrehera mabuku athome, mũigagĩre handũ angĩona kana gũthikĩrĩria maũndũ ta macio atekũmenya atĩ nĩwe wamũrehera, tondũ nĩ akoragwo e thĩinĩ wa denial. Monio wendo mũnene mũno makĩria, na hihi ũgakĩkoragwo ũmetĩkĩrĩtie ũguo mahana, tondũ metĩkĩrwo nĩ makoragwo na wendi mũingĩ mũno wa gũkorwo makĩruta mĩnyororo-inĩ. Tũgathiĩ haraya, tũthiĩ thĩinĩ wa ndũnyũ, tũhiũke, tũmenye ũrĩa kũhana, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na mũtonyi.